Woi, woi matwe na kieha kene neruo na woyo ya no wa gorona tuga itekuwa ni maidhori maige kodorita. Maria masaka seti ya maudhio maito woi, toke mume nyidhiage kuokea mami wa madamu ori ya we taga wa wago kwa TikTok. Nore ya kifadi ya gita kwa magireti mudhoni wa megwe, ori ya uraru wa rete mulimu kimiri wa kansa ihida inerea miaka ego kinya oe tatu. Mudhoni akire kireria uhoro wage kuokea mamu wao aroigiri ati mamu niaragi ginya nire na araru wa bara okuigana ede na guo wedi wa gai urekika yikuwa geke yikiumera ziko nyinyi tu dhudha wa mutumia osio gusokanwa na mudhuri wake uri ya matiganite miaka 15 medhiru na maraso kereli ya dogo yao na maragi ya nadhayo hali ya fafa wa goko arathire ginya zivitari aranyitithia mutumia wake besa na moko na aramwira ahone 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 mutumia arasiamukira na aratamburukia guoko marageithania ngeithi cia thayu na wendi mwega ui mahuruka uhoro maitu witu wa Wangũkũ arandikire ati there comes a time when fighters need to rest, rest in peace mom, you are a true woman, strong, courageous, you really fought but God's will has been done, who are we till we meet again. Ega kaka video kafafa wa Wangũkũ e thibitari kuona mutumia wake Tũrenda ma ũrĩa mũtumia wakwa
andu mamuone ku akinyangete barabara niguo e na mana mana ma ngai ndathaithagwo ndari arathima mundu ngai acha uguo ngai ngumuhoya tu amuhonie tu peke yake amen e ma Thank you. Ngai amũrathime mũrĩ aciari akwa na mũtũrie muoyo ndĩmuonage nĩ ndĩmwendete nĩkĩo onaga baba arwara ngateng'era ngaikara nake sentimĩrĩ ndiokagwo mũthenya agĩkũgĩra agĩkũinũkia na angĩgũteithia mũno na ndirikanaga wagũire ndĩrĩ o hau twĩ nawe na ngai nĩ akũrutire hau ndĩmũhoyagĩra wega na ndĩmwendete inyuĩ-rĩ ngai aromũtũria matukũ maingĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta mũciarie muoyo tondũ gũtirĩ kĩndũ ngĩiganania na mũciari waku nĩ ndĩmwendete ũkĩrathi wakwa me gĩtanda gĩaku jeff amũkorwo nĩ ũrarĩ ũko kũ gĩtanda gakwa kwa nini hapo kuna nini amko endo lala kwa kitanda yako ama nikupigupige lazima ulale hapo kwa chesho ha? Siendo ulale kwa kitanda yako Jeff amka nina dawa mam Mungu maito ami maito wadiarire Mungu maito ronerere areatene Mungu maito gekorehera kamwengo Mungu maito nareuta dotitene Mungu maito obokera sia Dubai Jerry Fotera ceceni ya Mũcenene ko kuma hathĩ-inĩ wa YouTube gĩkũria na gĩtĩo tũkĩa wa gũsubscribe gũshare na gũcomment kĩndũ wa video ĩno na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩ-inĩ wa TikTok na Facebook Mũcenene ko nĩ njĩtagwo Mũcenene ki wĩgatu